Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ngĩũka kwaranĩria na ndungata ciaku Mwathani, ndaria rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩambarario na rĩgocwo Mwathani, ũgĩtũhe ũtaũku na ũmenyo wa ciĩranĩro ciaku nĩgetha tũtarie menye ũrĩa ũhana Ngai, na thogora ũyũ wathogoranirwo muoyo witũ. Nĩkĩo tuoka Jehova nĩ tondũ wĩ mũthingu, na nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani witũ, nĩkĩo twahoya. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Barũthi TV, kana ndoka kwaranĩria nawe kwĩ mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩno tũreharĩrĩria kana hĩndĩ ĩno twĩ mambura-inĩ maya tũkĩaria ũhoro ũyũ wa Pasaka, tondũ nĩ njũĩ nĩ ngoro nyingĩ ireharĩria nĩgetha ikũngũĩre na imenye na nĩgetha tũmenye gĩtũmi kĩnene gitũ gĩa gũkorwo na mũthenya ũyũ tũgĩkũngũĩra nĩ harĩa Jesu witũ oragirwo na nĩ harĩa Jesu ambirwo. No nĩ kũrĩ maũndũ mũgwanja marĩa matũmire Jesu witũ agere process ĩno, mũndũ wa Ngai, nĩgetha ũkoneka, nĩgetha ngoneka. Na ĩno nĩyo certificate. Angĩkorwo he kĩndũ Ngai atũheire kĩa magegania, it is this certificate ĩrĩa ĩtũteithagia kũmenya atĩ tũtirĩ ngwatanĩro na mehia, na gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ kĩngĩaria igũrũ rĩa mehia maitũ, na gũtirĩ ũira ũngĩ ũngĩrutwo nĩ ngoma atĩ tũrĩ atuĩre cira wa gũkua. Aa, kĩrĩa Ngai witũ atũheire ũtaũku na ũmenyo nĩ kũmenya atĩ ndagĩka ĩno tũrĩ a Ngai hamwe na Kristo. Ndoka gũkwĩra atĩa, mũndũ wa Ngai? Ndoka gũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũgĩe na gũtaũkĩrwo atĩ ndũrĩ wa gũtuĩrwo cira rĩngĩ, ndũrĩ wa kũnũhwo rĩngĩ, ndũrĩ wa kũthira rĩngĩ, nĩ tondũ Jesu witũ nĩ aheanĩte muoyo. Ngwenda twaranĩrie nawe kiugo kĩnini thome. Na ngĩaria kiugo gĩkĩ, ndĩrenda kũthoma thĩinĩ wa Mathayo 27 kũrutia mũhari wa 50. Ndĩrauga nake Jesu aha, ngwendaga kũrutia haha thutha kidogo, ndutie mũhari wa 20 nĩgetha tũtwarane hamwe. Biblia yuga, nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene na athuri makĩringĩrĩria kĩrĩndĩ atĩ gĩtie Baranaba kĩũragithie Jesu. Nowe barũthi agĩcokia ũhoro akĩmoria atĩrĩ, mũkwenda ndĩmuohorere ũrĩkũ wa ũcio erĩ? Nao makiuga, tũkwenda Baranaba. Nake Pilato akĩmoria atĩrĩ, nake Jesu ũrĩa wĩtagwo Kristo rĩ, ngũkĩmwĩka atĩa? Nao othe makiuga, nĩ ambwo mũtĩ igũrũ. Nake akĩmoria atĩrĩ, kaĩ ekĩte ũru ũrĩkũ? Nao makĩrũmĩrĩria kũgũthũka makiugaga, nĩ ambwo mũtĩ igũrũ. Rĩrĩa Pilato onire atĩ nĩekũmĩrwo, na makĩria nĩ ngũĩ ĩraneneha, akĩoya maĩ agĩthamba moko hau mbere ya kĩrĩndĩ kĩu, akiuga, niĩ-rĩ, ndirĩ ho mũgũita thakame ya mũndũ ũcio mũthingu, menyai arĩ inyuĩ ũrĩa mũgwĩka. Nao andũ othe magĩcokia makĩmwĩra atĩrĩ, thakame yake ĩrotũcokerera ithuĩ ene o na ciana citũ. Hĩndĩ ĩyo akĩmahorera Barnaba, nowe Jesu akĩmũhũrithia na kĩboko kĩrĩ njaga, akĩmũneana akambwo mũtĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩyo athigari a bũrũri magĩtwara Jesu nyũmba-inĩ ĩrĩa ya gũcirĩrwo, makĩũngania mbũtũ yao yothe, na akĩmũruta nguo ciake, makĩmũhumba nguo ĩngĩ ndune, magĩtũma thũmbĩ ya mĩigua, magĩtuma thũmbĩ ya mĩigua makĩmwĩkĩra mũtwe, makĩmũnengera kamũrangi guoko-inĩ kwa ũrĩo, makĩturũria ndu, makĩmũnyũrũria, makĩmwĩra, ũkĩrĩ mũhoro, mũthamaki wa Ayahudi? Makĩmũtuĩra mata, makĩoya kamũrangi kau, makĩmũringa mũtwe nako. Na marĩkia kũmũnyũrũria, makĩmũruta nguo ĩyo, makĩhumba nguo ciake mwene, makĩmumagaria makamwambe mũtĩ igũrũ. Na rĩrĩa moimagaraga, magĩkora mũndũ mũkurene wetagwo Simeoni, makĩmũringĩrĩria na hinya athiĩ nao amũkuĩire mũtharaba wake. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ndĩrenda kwaria ciugo ici nĩgetha tũmenye gĩtũmi kĩa Pasaka na tũmenye gĩtũmi kĩa Jesu kwambwo na gũkua na kũriũka nĩ tondũ witũ. Jesu agĩka maũndũ maya mothe, he maũndũ endaga gũkua, he matua marĩa atuĩte. Na arutirwo ahana ta igongona rĩiganu rĩa gũtũkuĩra cira witũ, nĩgetha atũhotanĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha arehe mehia na arehe waganu wothe ũrĩa ithuĩ twĩkĩte, nĩgetha tũtigatuĩke andũ a gũtuĩrwo. Nayo Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩaria ciugo ici hĩndĩ ĩyo athire kwambwo. Hĩndĩ ĩyo maugire, "Jesu, no tũgũgĩtetere," nowe Jesu akĩmera, "Hana igongona rĩa kũrutwo nĩgetha nduĩke muoyo, nĩgetha nduĩke anja, nĩgetha nduĩke kĩĩrĩgĩrĩro, nĩgetha nduĩke ũhotani wa andũ a Ngai." Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ cira igũrũ rĩaku hĩndĩ ĩyo wamenyana na Kristo. Ũndũ ũyũ ũrehaga atĩ Jesu nĩ akuire. Koguo gĩkĩ gĩtuonagia atĩrĩrĩ, nĩ gĩtũmi gĩa gũtuonia tũtirĩ atuĩre gũkua, tũtirĩ atuĩre mwaki-inĩ, na tũtirĩ atuĩre kũrwara, na tũtirĩ atuĩre kũherithio. Gĩtũmi kĩa Jesu witũ gũkua na kũriũka nĩ ũhonio wa kuonania atĩ ithuĩ tũrĩ akũre kũna, ithuĩ tũrĩ ahonu kũna, na ithuĩ tũtirĩ a gũcirithio rĩngĩ. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ndĩrenda gũkuoni maũndũ matandatũ marĩa matuĩkire gĩkuũ kĩa Jesu. Na maũndũ maya matandatũ magĩtuĩka gĩkuũ kĩa Jesu nĩmo matũmaga tũkenere Pasaka, nĩgetha tũmenye atĩ kũna tũrĩ ahonaki na akũre kũna. Isaia 53 kũrutia mwari wa 1, Biblia yauga atĩrĩrĩ, "No wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa aiguire na ithuĩ? O nakuo guoko kwa Jehova kũguũrĩirio ũũ?" Nĩ ũndũ ndungata ĩyo yatũire ĩkũraga ĩrĩ mbere yake, o ĩkũraga ĩ mbere yake o ta mũtĩ mwĩthĩ, o na mũri ũmerete rũng'ũrĩ-inĩ. Ndĩarĩ kĩrorerwa, o na kana ĩgathakara o na atĩa. O na rĩrĩa tũkũmĩona ithuĩ, tũtiamĩonaga ĩrĩ na ũthaka o na ta o na atĩa wa gũtũma tũmĩrirĩrie. Nĩ amenereirio na ĩkĩregwo nĩ andũ, nĩ mũndũ wĩ kĩeha, ũrĩte thĩna, o na agatuĩka ta mũndũ ũhithagwo ũthiũ nĩ andũ gũkũ thĩ, na akamenwo nĩo, na tũtigana kũmũtĩĩa. Ũyũ Isaia araratha ũhoro wa Jesu Kristo, agoka gũtuonia akĩrehe ũhonokio. He maũndũ matandatũ mũndũ ũgwĩtwo Isaia augire. Ũndũ wa mbere augire nĩ ta mũtĩ ũhandĩtwo. No rwa kerĩ akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ na riri, mũndũ ũyũ ndarĩ wa kwendeka, mũndũ ũyũ tuonire nĩ kũhithwo ahithĩtwo kũrĩ andũ, tondũ ndarĩ na kĩndũ kĩngĩatũmire tũmũgucĩrĩrie kũrĩ we. No nĩ ngwenda gũkwĩra, mũndũ wa Ngai, Jesu akĩreherwo maũndũ maya mothe rĩ, okaga ahumbĩke waganu witũ, tondũ number one, ithuĩ tũtiarĩ andũ a kwendeka; number two, tũtiarĩ andũ a gũthikĩrĩrio; number three, tũtiarĩ andũ a gwĩtĩkĩrĩka; number four, twarĩ atuĩre cira wa kũninwo; number five, twarĩ a gũkua; number six, twarĩ a mwaki-inĩ. Na nĩkĩo Jesu arakua nĩ tondũ witũ, na nĩkĩo Jesu arambwo nĩ tondũ witũ, na nĩkĩo Jesu aramenwo nĩ tondũ witũ. Koguo tũgĩkenera Pasaka rĩ, ĩratuonia ngarama, ĩratuonia thirĩ twarĩhĩirwo, ĩratuonia gĩkuũ twehereirwo, ĩratuonia maithori twehereirio igũrũ ritũ. Ndenda kwaria mũhari wa 4, ĩrauga atĩrĩrĩ, "Ti-itherũ ruo rwitũ nĩwe waruoire, nakĩo kĩeha gitũ nĩwe wagĩkuire." Koguo tũgĩkenera Pasaka nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ithuĩ twarĩ na ruo, no Jesu witũ nĩwe wakuire ruo. Na ũndũ wa kerĩ, twarĩ na kĩeha, no Jesu witũ nĩwe wakuire kĩeha. Koguo twenda kuga atĩrĩrĩ, tũgĩkenera Pasaka, ithuĩ tũrĩ andũ a ruo, no gũkua kwa Jesu witũ gũgĩkua ruo rwitũ. Ũndũ wa kerĩ, twarĩ andũ a kĩeha, nakuo gũkua kwa Jesu Kristo gũkĩeheria kĩeha gitũ. Koguo mũndũ wa Ngai, we ndũrĩ wa ruo. Koguo mũndũ wa Ngai, we ndũrĩ wa kĩeha. Ndoka gũkwĩra maũndũ maya Jesu ekirwo, akĩeheria ruo rwitũ, agĩcoka akĩeheria kĩeha. Koguo ndwagĩrĩire gũturwo nĩ mwĩrĩ, ndwagĩrĩire gũkorwo na ruo rwa ngoro, na ndwagĩrĩire gũkorwo na kĩeha thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũndũ wa gatatũ, Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, "Ona ithuĩ tũkĩmuona ta ahotekete, emũhũre nĩ Ngai, ona akanyarirwo. No rĩrĩ, atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ." Koguo Jesu itwonekire ta arekereirio nĩ Ngai, akĩambwo nĩ Pilato. Makiuga mohororwo Baranaba. No Biblia yuga atĩrĩrĩ, ekwo maũndũ maya mothe ekirwo nĩ ũndũ witũ. No Biblia ĩgatwĩra wega atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩ, nĩ atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ. Koguo gũtihio kwa Jesu mwĩrĩ wake rĩ, kweheragia mehia maitũ mbere yake. Twaririkana nguraro cia Jesu hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ gũkũngũĩra kwambwo gwake, hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩrwo kũragwo gwake, hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra kũriũka gwake rĩ, kũratuonia atĩrĩrĩ, atĩ haha he ũndũ ũmwe twehereirio. Nĩ twehereirio mehia maitũ. Koguo ũrĩa mũnjũĩ ndarĩ mũru, kana ũrĩa tuoĩ wĩ gĩtharia, kana ũrĩa tuoĩ waumire bamĩrĩ njũru, gũtihio kwa Jesu nĩ kwarehire kwehererio mehia igũrũ rĩaku. Ũndũ wa kerĩ, akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ. Koguo Jesu witũ no nginya angĩahehenjirwo. Jesu witũ no nginya angĩahehenjirwo nĩgetha eherie kĩndũ gĩtagwo waganu witũ. Kĩa mbere tuona atĩ atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, no ũndũ wa kerĩ ahehenjirwo nĩ tondũ wa waganu witũ. Andũ aingĩ tũciarĩirwo waganu-inĩ ta Daudi. Daudi augire atĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 51, augire andũ aitũ na Ngai nĩ ũĩ, mami witũ akĩnjiara anjiarĩire waganu-inĩ, na ngĩgĩa mami witũ akĩgĩa nda agĩrĩire waganu-inĩ. Na nĩgetha twehererio kĩndũ gĩtagwo generation curses, na twehererio kĩndũ gĩtagwo demonic pattern kana bloodline, waganu wa family na waganu ũrĩa twekĩtwo, nĩguo watũmire Jesu ahehenjwo, kũrĩa ahũragwo na matimũ, akiunangagwo na mũico wa matimũ na mabanga. Hĩndĩ muonaga akĩhũrangwo akiunangagwo ũguo, kũu nĩkuo gwakuire waganu witũ. Koguo no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ Jesu ekirwo mĩtharaba-inĩ, nĩkĩ tũrakũngũĩra hĩndĩ ĩno ya Pasaka, nĩkĩ tũrakenerera. Tũrakenerera tũkauga atĩrĩrĩ, kũhũrwo gwake mahĩtia maitũ nĩ meheririo, nakuo kũhehenjwo gwake kũrĩa unangagwo nĩkuo kwarehire kĩndũ gĩtagwo kweheria waganu witũ. Tondũ mũndũ aihũrĩtwo nĩ waganu, aciarĩirwo waganu-inĩ, agaciarĩrwo mahĩtia-inĩ. Koguo tũgĩciarĩrwo waganu-inĩ rĩ, kĩrĩa kĩngĩtweheria nĩ kũrĩa Jesu witũ aunangirwo. Ũndũ wa gatatũ, nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩage na ũhonio. Jesu witũ akĩhũrwo iboko 39, na Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ, ahũrirwo nĩgetha twamũkagĩre ũhonio. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, tũtiagĩrĩire kũrĩha ngarama ya mĩrimũ, tũtiagĩrĩire gũkorwo na mĩrimũ mĩtũrĩre-inĩ, tũtiagĩrĩire gũkorwo na nguraro kana mĩrimũ ya Misiri thĩinĩ witũ, nĩ tondũ Jesu witũ nĩ ahũrirwo iboko 39, nacio iboko ici cionanagia ngarama ya gĩkuũ kĩa mĩrimũ nĩ ndĩhe yothe. Koguo wagĩrĩire kũmenya hĩndĩ ĩno tũrakenera Pasaka atĩ we ndũrĩ wa gũkua, we ndũrĩ wa kũragwo nĩ mĩrimũ, we ndũrĩ wa kũherithio nĩ mĩrimũ, we ndũrĩ wa gũcaithio nĩ mĩrimũ, we ndũrĩ wa gwĩkĩrwo ruo nĩ mĩrimũ, we ndwagĩrĩire gwĩkĩrwo kĩeha nĩ mĩrimũ, nĩ tondũ Jesu witũ nĩ ahũrirwo nĩgetha twamũkagĩre ũhonio. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, gũtirĩ ngarama ya mbũri wagĩrĩire kũruta nĩgetha ũhone, gũtirĩ ngarama ya ngũkũ wagĩrĩire gũthĩnja nĩgetha ũhone, gũtirĩ ngarama ona ĩmwe ya mũrimũ mũndũ wa Ngai wagĩrĩire kũruta. Gĩkuũ kĩa Jesu witũ mũtharaba-inĩ, hĩndĩ ĩno arahũrwo mĩtũnda nĩ ũndũ witũ, hĩndĩ ĩno araunangwo nĩ ũndũ wa waganu witũ, hĩndĩ ĩno aratihangio nĩ tondũ wa mahĩtia maitũ. Mũndũ wa Ngai, wĩ mũrĩhĩre ngarama, wĩ mũrĩhĩre thirĩ mũtharaba-inĩ. Mũini wa rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, ũrĩ wona ũndũ ta ũyũ, arwaru magomete. Akauga atĩrĩrĩ, na rũngĩ akauga atĩrĩrĩ, atĩ ũgacemania na mũndũ agakwĩra wohorwo we ohwo nĩ tondũ waku. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi Jesu witũ ekaga, nĩ nĩkĩo tũgĩtungata na hĩndĩ ĩno ya Pasaka. Ti hĩndĩ ya gũthiĩ tũkĩinamaga tũkiuga woi nĩ akuire, aa, thaa ici nĩ kuga tũrĩ arĩhĩre thirĩ, tũrĩ arĩhĩre ngarama yothe, tũrĩ agiria maithori, tũrĩ anyamarũre, tũrĩ ekĩre rwĩmbo rwerũ. Gũtirĩ kũrĩra rĩngĩ, gũtirĩ gũcaya rĩngĩ, gũtirĩ kũrwara rĩngĩ, gũtirĩ ruo rĩngĩ, gũtirĩ maithori rĩngĩ, gũtirĩ kĩeha rĩngĩ, gũtirĩ kũigĩrwo igenyo rĩngĩ, gũtirĩ gũcambio rĩngĩ, gũtirĩ kũmeneka rĩngĩ. Gũkonania tũtirĩ a bamĩrĩ ĩyo twĩtanagio nayo. Koguo gũtirĩ kũbuatwo nĩ mĩrimũ ya bamĩrĩ, mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya kansa, mĩrimũ ya diabetes ĩrĩa tuonagia Kĩrĩa gĩtuonagia atĩ nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa Jesu witũ ahũrirwo twamũkagĩre kũhonio. Ithuĩ tũtirĩ a cancer, ithuĩ tũtirĩ a diabetes, ithuĩ tũtirĩ arthritis, ithuĩ tũtirĩ a barnes, ithuĩ tũtirĩ a mĩrimũ yothe ya Misiri ona mĩrimũ ya ngoro, nĩ tondũ tũrĩ arĩhĩre thirĩ, nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa ahũrirwo twamũkagĩre kũhonio. Mũndũ wa Ngai, Biblia ĩgathiĩ na mbere gũtwĩra mwari wa 6, ithuothe nĩ tũtigĩte njĩra ĩrĩa njega, nĩ gũturura twatururĩte ta mbũri, o mũndũ agathiĩ na njĩra yake mwene, nake Jehova nĩ amũigĩrĩire waganu witũ ithuothe. Hĩndĩ ĩyo tuorire na tũgatumumana ona ĩrĩa tũraragia ũhoro wa kiugo gĩa kũ understand the will of God, kĩu nĩkĩo Ngai amũigĩrĩire waganu witũ. Biblia yauga nake Jehova nĩ amũigĩrĩire waganu witũ ithuothe. Koguo gũtirĩ waganu wa gũtũma ũre, gũtirĩ kĩndũ ngoma angĩrũgamia mbere yaku auge ĩno ndwagĩrĩire kũrathimwo, ndwagĩrĩire kũgĩa njĩra cia ũthingu, nĩ tondũ nĩoĩ background yanyu. Biblia yauga nake Ngai akĩoya gĩkombe kĩa waganu kĩrĩa kĩarĩ gitũ, agĩkĩoya agĩkĩigĩrĩra Jesu Kristo. Rĩu tũtituagĩrwo tũrĩ aganu rĩngĩ, tũtituagĩrwo tũrĩ ehia rĩngĩ, tũtituagĩrwo tũrĩ andũ aganu thĩ ĩno, tondũ thirĩ witũ, waganu witũ nĩ woirwo ũkĩigĩrwo Jesu Kristo. Tũgĩkenera Pasaka, mũndũ wa Ngai, nĩ kũmenya waganu witũ ndũrĩ ho rĩngĩ, mahĩtia maitũ matirĩ ho rĩngĩ, mĩrimũ itũ ndĩrĩ ho rĩngĩ, mbarĩ ndĩrĩ ho rĩngĩ, ya kwamba ndĩra ndĩrĩ ho rĩngĩ, mĩrimũ ya ndĩra, waganu wa ndĩra, bloodline rĩngĩ ndĩrĩ ho, tondũ haha nĩho tũraciarithanio hamwe na Kristo. Ĩno nĩyo ĩratuĩka transition itũ na Ngai. Haha nĩho yaratuonia andũ a Ngai tũrĩ arathime. Haha nĩho tũronio atĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩratũtua tũrĩ ahotani kũna. Haha nĩho Ngai aratuonia tũrĩ a Ngai hamwe na Kristo. Haha nĩho Ngai arauga thirĩ wothe nĩ warĩhwo. Haha nĩho Ngai aratuonia gũtirĩ kĩrumi rĩngĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mũndũ wa Ngai araũka harĩ ũrĩ wĩ gĩtanda-inĩ, wĩ ruo-inĩ, wĩ maithori-inĩ, wĩ gĩconoko-inĩ, uge thirĩ nĩ mũrĩhe, nĩ tondũ ruo rwitũ nĩ rũigĩrĩirwo Kristo Jesu. Akĩambwo mũtharaba-inĩ, agĩcurio mũtharaba-inĩ, ti mĩcumarĩ ĩkũmũcuria mũtharaba-inĩ, nĩ wendo witũ nake ũgũtũcuria mũtharaba-inĩ, nĩ gĩkeno gitũ nake gĩgũtũma mĩcumarĩ ĩmũcurie mũtwe igũrũ. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ũkĩra woe kĩbarĩ, weherere ruo rũu, weherere, tiga kumĩra o ta koro ya ngoma. Ĩra ngoma akwĩra wĩ mwaganu, mwĩre nĩ kwandĩkĩtwo. Akwĩra bamĩrĩ yanyu nĩ tũmĩũĩ wega, mwĩre nĩ kwandĩkĩtwo. Akwĩra mũtirĩ rũciũ rwanyu, mere nĩ kwandĩkĩtwo. Amwĩra mũtirĩ kĩene, mere nĩ kwandĩkĩtwo. Amwĩra gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro, mwĩre nĩ kwandĩkĩtwo. Ũhoro ũyũ nĩ kwandĩkwo wandĩkirwo. Tũtirĩ a gũtuĩrwo rĩngĩ, tũtirĩ a kũmeneka rĩngĩ, tũtirĩ a gũcambio rĩngĩ, tũtirĩ a kuonanĩrĩrio rĩngĩ, tũtirĩ a kũrumwo rĩngĩ, tũtirĩ a kũnyũrũrio rĩngĩ, tũtirĩ a kũigĩrĩrwo igenyo rĩngĩ, nĩ tondũ waganu witũ wothe ũkĩigĩrĩrwo Jesu Kristo. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, wĩ kũrĩa ũrĩa ũrathikĩrĩria, wĩ kũu Gulf, wĩ kũu diaspora, wĩ gũkũ Kenya, wĩ thibitarĩ, wĩ njera, wĩ gwaku mũciĩ, gũtirĩ ngarama ĩngĩ wagĩrĩire kũrĩha ya mehia tiga thakame ĩno ya Kristo, ĩno tũrakũngũĩra Pasaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩkenera Pasaka nĩ kuonania Jesu witũ nĩ atoretie gĩkũna kwa ngoma, atĩ tũtirĩ a gĩkuũ-inĩ rĩngĩ, tũtirĩ a mwaki-inĩ, tũtirĩ a ruo-inĩ, tũtirĩ a kũherithĩka, tũtirĩ a gũkua, ithuĩ tũrĩ a gũtũra muoyo. Ndũkaiguithĩka nĩ ngoma akwĩra nĩ agũkũnina na mĩrimũ. Ndũkaumĩre o ta ya ngoma akuonie ndũrĩ kĩene, akuonie ndũrĩ rũciũ rwaku, akuonie ndũrĩ mwĩhoko, akuonie ndũrĩ kĩrĩgĩrĩro, akuonie ndũrĩ anja, akuonie wĩ tũhũ. Mwĩre nĩ kwandĩkĩtwo atĩ thĩinĩ wa Isaia 53 nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe arĩ we Kristo, ũrĩa warutirwo igongona rĩmwe na rĩiganu rĩa kweheria waganu wakwa, rĩa kweheria mahĩtia makwa. Hawa nĩo meraga, I'm no longer a slave to sin, I'm no longer a slave to fear, I'm no longer there, ya kwamba Ngai nĩ arĩire ngarama yothe, na tondũ ndĩ mũrĩhĩre thirĩ, he ũndũ ũmwe njũĩ, thirĩ wakwa Ndũtũraga ho, nditũraga harĩa mwandigire, ndikaraga harĩa mwandigire. Nĩ moĩ harĩa nyumĩte, nĩ moĩ aciari akwa, nĩ moĩ background ya gwitũ, nĩ moĩ andũ aitũ, nĩ moĩ marĩtwa makwa, no ndĩrenda kũmwĩra andũ a Ngai, nditũraga hau. Nĩ kũrĩ na ũmwe wangwĩrĩire wona agĩthogora na muoyo ũyũ wakwa thendi 30. Judas amwendiri thendi 30, no ndoĩ whatever alikuwa anafanya, it is because of my benefit. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩaragia, kiugo kĩa Ngai gĩtheru, gĩkĩ gĩtheru na kĩamũre, ũyũ nĩwe Ngai, na kũhetũkĩra kiugo gĩkĩ, there is no condemnation of sin, there is no more condemnation. Biblia inasema, "For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believe in him or believe is in his word will never perish but have everlasting life." Ĩno nĩyo thogora ũrĩa wathogoranirwo. Mũndũ wa Ngai, kwĩna thogora. Ririkana thogora wa mũtharaba. If the devil remind about your background, remind him about the cost in the cross. Akũririkania ndũrĩ kĩene, mũririkanie ngarama ya mũtharaba. Akũririkania ndũrĩ rũciũ rwaku, muonie ngarama ya mũtharaba. Akuonie ndũrĩ kĩene, mwĩre Jesu witũ akĩambwo e njaga, makĩgayana nguo yake nĩ tondũ ithuĩ atũhumbe nguo cia thoni. Mother and son akĩina rwĩmbo rũrũ akiuga atĩrĩrĩ, mamwaũrire nguo cia igũrũ, makĩmũhumba nguo cia thoni, nĩgetha njaga citũ ihĩmbĩke mbere ya Ngai. Na nĩkĩo, mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagĩrĩire gũkũruta nguo. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe kana ũndũ wa kuga ndũrĩ rũciũ rwaku. Gũtirĩ mũndũ ũhondete your future, because God own your future. Mũini wa rwĩmbo akiuga, "Because he live, I can face tomorrow." Na tondũ Jesu witũ nĩ ariũkĩte, na tondũ Jesu witũ nĩ ariũka, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, gũkua na kũriũka, Jesu nĩ arehe muoyo. Ndarĩ kaburi-inĩ rĩngĩ, kũriũka gwake kwĩ hamwe na ithuĩ. Ngĩthoma mweri wa 7 arauga atĩrĩrĩ, nĩ ahinyĩrĩirio, no rĩrĩ, nĩ kwĩnyihia enyihirie we mwene, na ndaigana gũtumũra kanua. Akirire o ta ũrĩa gatũrũme gakiraga ki gagĩthiĩ gũthĩnjwo, agĩgĩkira o ta ũrĩa ng'ondu ĩkiraga rĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya mũmĩmuri guoya. Ti itherũ ndaigana gũtumũra kanua. Kweherio ehereirio nĩ ũndũ wa arĩa ahinyĩrĩrio, nĩ ũndũ wa ũrĩa ahinyĩrĩirio mũno na agatuĩrwo cira ũru hatarĩ kĩhoto. Athengereirio oime kũrĩ arĩa matũraga muoyo, nĩ kũhũrwo ahũrirwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa mahĩtia ma andũ akwa. Na rĩrĩ, akuire akui akui akuire rĩ, na rĩrĩa akuire rĩ, aigirwo mbĩrĩra-inĩ cia andũ aganu, ona andũ arĩa itonga, ona harĩa atekĩte ũndũ ona ũrĩkũ mũũru, ona kana kanua gake gakĩaria maheni ona atĩa. No rĩrĩ, Jehova nĩonire arĩ wega amũhehenje, agĩkĩmũiguithagia ũũru ngoro. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ekũruta muoyo wake ũtuĩke igongona rĩa mehia, nĩakona rũciaro rwake, na nĩakaingĩhia matukũ make, o namo maũndũ marĩa Jehova endaga mekwo nĩ makagacĩra nĩ ũndũ wake. Nĩakona kĩguni kĩa ũrĩa ngoro yake yaiguire ruo mũno, na tondũ ũcio nĩakaigua wega. Ona ningĩ tondũ wa ũmenyi wao, ndungata ĩyo yakwa thingu ĩgatũma andũ aingĩ matuo athingu. Mũndũ wa Ngai, ndenda gũkwarĩria maũndũ maya mothe mekĩkire nĩ tondũ witũ. Haha nĩho twĩna assurance, andũ a Ngai, gũtirĩ kũmeneka rĩngĩ. Atiĩkirwo maũndũ macio mothe nĩgetha tũtũre muoyo, nĩgetha tũkonekana bũrũri wa arĩa marĩ muoyo, nĩgetha tũkongererwo matukũ, nĩgetha tũkarathimwo. Andũ a Ngai, tũtiagĩrĩire kũrĩra rĩngĩ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi gĩtũmĩte tuongererwo matukũ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi gĩtũmĩte tũgacĩre. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi Jesu waitũ akuire, akĩigwo mbĩrĩra-inĩ cia andũ aganu, nĩgetha ithuĩ tũrutwo kũrĩ andũ aganu, akĩrutwo mbĩrĩra-inĩ cia itonga, nĩgetha ithuĩ tũgacĩre hamwe na Kristo. Mũndũ wa Ngai, gũtirĩ kũrĩra rĩngĩ. Mũndũ wa Ngai, gũtirĩ gũcakaya rĩngĩ. Mũndũ wa Ngai, gũtirĩ kuomboreca rĩngĩ, nĩ tondũ Jesu witũ Nĩ aturanĩirwo na arĩa akuũ nĩgetha ithuĩ tũtũre muoyo. Ĩno nĩyo yarĩ ndũmĩrĩri atĩ nĩ tũratũra muoyo rĩngĩ. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri nĩ tũrĩ na muoyo wa gũtũra tene na tene. Ĩno nĩyo assurity, we are no longer a slave to our past, atĩ from today nĩ tũciaranithĩtio hamwe na Kristo. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ngoro yaku ĩroihũrwo nĩ thayũ, ngoro yaku ĩrocanjamũka thĩinĩ wa Mwathani. Ĩno kĩo gĩtũmi gĩatũma Ngai amũhehenje tuongererwo matukũ ma gũtũra tene na tene, agĩcoka agĩtũtua mũgai hamwe na Kristo. Arĩkia kũingĩrio mbĩrĩra-inĩ cia andũ arĩa anganu hatarĩ mehia ekĩte, arĩkia kũingĩrio mbĩrĩra-inĩ cia itonga, ndikĩũĩ nĩkĩ Biblia ĩraringithania itonga na andũ arĩa aganu, no Biblia yuga ndehĩtie. No ũndũ ũyũ wothe ũgĩtũhe kĩrĩgĩrĩro, ũgĩtũhe mwĩhoko, ũgĩtũhe umithio wa gũtũra muoyo. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, there is no condemnation upon your life. Na mũthenya wa mũthĩ nĩ kũrĩ gũtũra muoyo, ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo araugire, angĩkorwo nĩ gũcoka nĩ kuma ngauma thĩ ĩno, mbere ya gũcoka gwaku thĩ ĩno nĩ araika ngona, tondũ nĩ ndayo assurity, gĩtũmi gĩa gũtũra tene na tene. Warĩkia kwamũkĩra ũndũ ũyũ atĩ Jesu nĩ atũra thĩinĩ waku, koguo matua marĩa ũngĩtua manene nĩ makwerũhia ũhonokio waku na Kristo. Matua marĩa ũngĩtua mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Pasaka nĩ agũtua Jesu nĩ ahotanĩte, nĩ kuga angĩkorwo he ũndũ ingĩka nĩ kwarahũra ngwatanĩro yakwa na Jesu ũyũ wangwĩrĩire, ũyũ nĩwe ngũrũmĩrĩra. Mũini wa rwĩmbo akiuga, nĩ ngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire, kaba ndigane na arata, kaba ndigane na ikeno cia thĩ, kaba ndigane na acio arata, no ngũrũmagĩrĩre. Matua marĩa ndatua ũmũthĩ na matua marĩa ũngĩtua ũmũthĩ nĩ gũtigana na arata, nĩ gũtigana na mehia, nĩ gũtigana na maũndũ mothe, wĩre Jesu, nĩ ngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire, we wakuire waganu wakwa, we wakuire mahĩtia makwa, we wakuire ruo rwakwa, we wambirwo mũtĩ igũrũ nĩgetha ngonekana. Mami witũ na baba gũtirĩ mwana ũngĩ mangĩarutire, matingĩerutĩire, arata matingĩerutire nĩgetha ngahonoka, andũ aitũ matiangĩerutire nĩgetha ngonekana, no we Jesu akĩruta hana igongona rĩa gũtũra muoyo. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, matua marĩa ũngĩtua nĩ kwĩra Ngai, we nĩwe ngũrũmĩrĩra, we nĩwe ngũrũmĩrĩra, we wangwĩrĩire, we wandũmĩrĩire, we wanyonire rĩrĩa ndorĩte itarĩ na mũndũ ũngĩarũgamire ithenya-inĩ rĩakwa, ũkĩruta igongona rĩa kwĩhokeka iganu rĩa gũtũma ndũre muoyo. Harĩa ndatuĩrĩirwo cira, ũkiuga ndũre muoyo. Harĩa ndarĩ mũthabibũ wa gĩthaka, ũkĩndua mũthabibũ wa mũgũnda. Harĩa ndaikĩtio nja na gũkarũgama rũthingo gatagatĩ gakwa na Ngai witũ, ũkĩrweheria. DNA yakwa rĩu ĩthomaga ndĩ mũrũwe. Harĩa itarĩ kĩene, harĩa gĩthomo gĩtangĩanyingĩririe, nĩkĩo ndatua matua ũmũthĩ. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, na arĩ korwo watua matua na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩra Ngai hĩndĩ ĩno tũrakenerera Pasaka atĩ Jesu, we wangwĩrĩire, nĩ ngũkũrũmĩrĩra na nyumĩrania ngoro nawe. Mũini wa rwĩmbo akiuga, nĩ ngũkũrũmĩrĩra we, we wangwĩrĩire, kaba ndigane na arata, ngũrũmagĩrĩre we. Nĩ ngũkũrũmĩrĩra we, we wangwĩrĩire, kaba ndigane na arata, ngũrũmagĩrĩre we. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, gũtirĩ mũrata ũngĩkũrĩhĩra thirĩ, gũtirĩ mũciari ũngĩneana mwana ũngĩ akũrutĩre igongona, tiga igongona rĩrĩ rĩarutirwo nĩ Kristo rĩiganu na rĩngĩtĩkĩrĩka. Tũgĩkenera hĩndĩ ĩno ya Pasaka, reke Jesu akue na ariũke thĩinĩ waku, naguo mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na arĩkia kũrĩ arĩa akuũ akĩra Miriamu na araika. Ĩra arutwo akwa tũtũngane Galili, nĩ tondũ ciĩranĩro ciakwa nĩ ciahinga, nĩ ndarĩkia ngarama yothe. Ciugo cia Galili, Jesu akĩmera ciugo ici, ũguo muona ndathiĩ, ũguo nĩguo ngacoka, na ngacoka nginyĩte itu. Ũguo nĩguo Jesu amerire ciugo ici me Galili, akĩmera arutwo akwa tigwai ũhoro, na ndathiĩ ndathiĩ kũmũthondekera ũikaro, na kwarĩka nĩ ngamũgĩra. No ciugo cia mũico akĩmera ciugo ici, nĩ ngacoka o ũguo ndathiĩ, no ndacoka ngacoka nginyĩte itu. Ngai witũ aromũrathima. We ũrenda kũhonoka, cokera thutha wakwa, uga Mwathani Jesu, nĩ ndoka kũrĩ we hĩndĩ ĩno ya Pasaka, nĩ ndatua matua ma kwerũhia ũhonokio wakwa nawe nĩ thogora ũrĩa wandĩhĩire. Mwathani, honokia rĩngĩ, thambia na ũndue kĩũmbe kĩerũ. Ũmũthĩ nĩ nderũhia ũhonokio na ndĩ kĩũmbe kĩerũ, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani nĩ ndahonoka na ndetĩkia. Amen. Mũrori, ndĩ kaunti ya Nyandarua na njerete itũra rĩtagwo Mũrũngarũ. Njũkĩte kũng'etia handũ harendio mũciĩ mũthaka mũno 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 ũkomeire 3/4 acres. Actually tigĩtia hanini ihũre ĩka na gate ndũ tiwe ĩno nĩ njĩkĩre ona perimeter ona nĩ njĩkĩre, no korwo ti hũre ki no nĩ thaka, na hena kagarden gathaka ke harĩa ka green, handũ ũngĩiga ka gazebo kana kaburi kega muote nĩguo tariũe kana nĩguo ta heho ĩ Nyandarua wotaga heho, koguo no ũige gaburi kega hau handũ mũngĩnyuĩra gacai, na nĩ hahandĩtwo tũmahũa ũngĩhũthĩria guoko gwaku kwa right. Haha nĩho spinach ngwĩciria ikirĩire o hamwe na matunda ma mĩthemba ĩtiganĩte ta mĩkorobia. Ũcio nĩ mũkorobia, ũcio nĩ mũkorobia. Hena mũnathi, andũ aingĩ matiũĩ mĩnathi nĩ mĩtũ. Mũnathi umaga nathi, ĩĩ. Ũcio ũngĩkuhĩrĩria producer nĩ egũkuonia wega. Ũngĩrũthĩrĩria harĩa hena mũtunda wa thakame mũthaka mũno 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 makĩria. Nyamba gũkũ nĩ nyũmba, by the way, in fact ĩno ndira focus na nyũmba, ici nĩ ngũkũ. Haha no ũige tũkũkũ ta tũtũ, tũtũ nĩ tũigana ũna, no ũngĩenda kũiga ngũkũ nyingĩ no ũige. Njoke hiũke ũguo kahora, haha hena nyũmba next house thaka mũno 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 makĩria. Na ndamĩrora yakĩtwo design ya container, nĩ container ĩigĩtwo ho, no kwĩ mũndũ ũikaraga kuo, by the way. Amba ũtigane na nyũmba, nyamba ndigane na nyũmba, nyambe ngũtware handũ haha ũguo kana ndaingĩra mũgũnda gũkũ ũngĩkĩrĩma kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Haha matirĩmĩte kĩndũ, maigĩte ngũ, no no ũrĩme. Gũkũ kwĩna mboga thaka mũno. Nĩ ũĩ Nyandarua na mboga na kĩndũ gĩgwĩtwo waru nĩ ciĩkaga wega mũno. Haha hakĩrĩ na mboga njega na space ĩno na matimĩrĩmĩte ũrĩa kwagĩrĩire, na ndĩrata ndona karati handũ, no nĩ tũgũ confirm kana nĩcio. Ũngĩrũthĩrĩria mũkĩra ũyũ kwĩna waru. Nyandarua ũtonete waru kũu ti Nyandarua. Nyandarua mbembe ndĩkaga wega, no no ĩkĩgeretie gũciara kidogo, but tũ focus na waru, tũ focus na kabici, na ũcoke ũke mwĩroreri wakwa wonio haha hena kĩndũ nyendete mũno gĩtagwo karati. Are we together? Ayaya. Aka. Nona ndũngĩũka gũkũ wage kũrĩa karati na uma Nyandarua. Ũngĩũka gũkũ wage kũrĩa karati nĩ ũkwĩhia. Ndĩrenda no nginya ndigĩrĩre ndakuonia karati. Ngaingĩ rĩu ndikĩũĩ ĩmenyagwo atĩa ĩ ngũrũ. Ici reke ngwĩre cingirĩte na thĩ. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa tĩri wa gũkũ nĩ thiu na thĩ, no ĩno nĩyo karati na ikĩrĩ nyingĩ mĩthemba. Karati nĩ irĩ mĩthemba mĩingĩ, to mũthemba ũmwe. Andũ aingĩ meciragia karati nĩ mũthemba ũmwe. Mũgũnda ũrĩa ũgĩthiĩte ũguo ũgaikũrũka ũguo, ũgoka ũgathiĩ ũguo, na wĩkuona karati, wone kabici, wone waru, ũkamenya wĩkũ, wĩ Nyandarua. Ũkanga kuo nĩ nyũmba ĩrĩkũ? Nyũmba ĩrĩa ndĩrathiĩ gũkuonia nĩ nyũmba ya 4 bedroom, na bedroom ĩmwe nĩ master en suite ĩna kĩoro na bafu thĩinĩ, na acio angĩ mekũhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo common toilet, tondũ kwĩna common toilet o hamwe na common bathroom. Nyũmba nĩyo ĩno, angalia maridadi. Ĩno nĩ bungalow, ĩno nĩ bungalow, bungalow thaka mũno mũno mũno. Na nĩwakĩona nginya ĩna booster ya Airtel harĩa. Nĩkĩo producer aroiga atĩ Airtel gũkũ nĩ ĩracika wega. Hena booster ĩ haha. Na itawa rĩkĩrĩtwo hau nja. Gathiũrũrũkĩrio na mahũa. Ũkathiũrũrũkĩrio na mahũa wega. Ũgĩcoka ũgagĩũka haha nĩho rĩingĩrĩro. Na ũkĩrora nĩ kanyũmba gathaka mũno. Ĩbatire rĩtagwo Elegant Tile. I'm hoping so rĩtagwo Elegant Tile. Rĩingĩrĩro nĩ hau. No ndĩrenda wambe focus na haha. Kagarden gathaka mũno gaka ũngiuga ũkũhanda mahũa kana ũkũiga kagazebo gakũhurũkaga. A very sweet place. Na ũkĩririkana mũgũnda ũyũ ndakwĩra ũkomeire 3/4 acres. Actually not 3/4, ũrorete kũihũra ĩka ng'ima. Koguo tigĩtio kanyamũ kanini mũno. Rĩu ngũingĩria gũkũ thĩinĩ nĩgetha wĩrorere nyũmba ũrĩa ĩhana. Ndakwĩra ĩna sitting room, ĩna kitchen, ĩna common toilet na bathroom. Thĩinĩ wa 4 bedrooms icio ĩna kĩndũ tũgwĩta bedroom ya ĩrĩa twĩtaga master. Na rĩu nĩ master and suite tondũ ĩna bafu na kĩoro thĩinĩ, and then common bathroom na common toilet ĩhũthĩrwo nĩ 3 bedroom ici ingĩ. No wega kũririkana atĩ it's also spacious. Wakinya nĩ sitting room na kitchen, they are very spacious. Mũgũnda ũyũ ũrĩ ũkĩrĩ na title deeds na nĩ igĩrĩ tondũ part ĩmwe ĩna title ĩno ĩngĩ ĩna gataito. Koguo yothe ũgacoka ũkamĩnyitithania. Kuma rami gũka haha nĩ ndagĩka 3. Alright. Ndagĩka icio 3 hau ũrathiĩ nĩ Mũrũngarũ taũni. Nĩho hena rami gũka haha ndagĩka 3. Iratuĩka 3 nĩkĩ? Tondũ barabara ĩrĩa ũragerera it's all weather roads, nĩ barabara ĩrathiĩka na rĩu ũngĩkĩenda ngĩkũrehe gũkũ rĩ, kuma Naivasha taũni gũka haha ngwĩciria ũhũthĩrĩte ndagĩka nyingĩ nĩ 20 kana 25. Ũhũthĩrĩte nyingĩ piu. Kwanja ũmenye rĩu ndoka na kwambata, tũraria ũhoro wa gũikũrũka. Gũikũrũka no ũhũthĩre 20, kwambata wambate na 25. It's a very close. Okay, ũngĩ compare mũndũ ũraikara kũndũ ta Maĩ Mahiũ na mũndũ ũraikara haha, ngwĩciria mũikari wa haha hena advantage tondũ wa mbere rĩera rĩa Nyandarua na irio rĩkoragwo rĩ top. Number 2, accessibility ya mũndũ wĩ Maĩ Mahiũ gũka Naivasha, wĩ Maĩ Mahiũ no ũhũthĩre ndagĩka 30 kũingĩra Naivasha, wĩ haha ũrahũthĩra ndagĩka 25. Number 3, rami nĩ nyue, koguo ũraikũrũka na rami nginya Naivasha. Barabara ĩno rĩ ĩna matatũ cia kuma Mũrũngarũ gũthiĩ Naivasha, koguo ũhoro wĩgiĩ transport system is enhanced, na koguo mũthiĩre waku nĩ ihenya. Korwo wĩna gakari gaku, wĩna nja enough ya kũhota gũpaki ngari yaku, na nĩ wakĩigua ũgũikara ũige ngari haha ũcoke ũrĩme tondũ space nĩ enough. You're talking of almost 3/4, kĩndũ kĩrorete kũihũra ĩka. Rĩu angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkũ tũrendia just 7.5 million peke yake. Nduke inbox ngũhe details icio ingĩ, slightly negotiable. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Thank you. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles, nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871 352, kana ũtũcerere Eastern Bypass Kamakis, mita magana merĩ kuma RFH Hospital, nĩ ũkuona ibandĩko citũ. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it.